Nĩndakwĩrĩra atĩ. Nĩ hĩndĩ ya kuoya mĩhĩtwa yao ya wendo o bamĩrĩ ikĩrũmanĩrĩra kũringana na ũrĩa meyandĩkithirie nĩguo kũiyũkia mweke wa kũrũgamĩrĩrwo ngarama ya kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mararitũhĩirwo mũno, rĩu ũkona mũndũ nĩ acoka na thutha, but now na njĩra ĩno maũndũ magakorwo me maraithi na me mahũthũ. Na gũtĩanaga ũtũũro-inĩ wanyu Bamĩrĩ wothe. ici 20 nĩ imwe cia iria iteithĩtio na kũrũgamĩrĩrwo ngarama na mahũthĩro ma gũkũngũĩra kĩhiko, kanitha wa Gatoreki ũkĩoya mũrigo ũyũ nĩguo gũteithia kuongerera namba ya etĩkia akinyanĩru kĩwĩtĩkio. No aingĩ acio Akristiano acio rĩ, amwe nĩ kũremwo maremagwo nĩ gwĩka mohiki, no nĩ marenda no makaga wendi ũcio, ũhoti ũcio wa kũhota gwĩka mohiki. Rĩu kanitha ĩkona nĩ wega mangĩhota gwĩcokanĩria marĩ hamwe na merutĩre maige o nĩ mekwenda gwĩka ũhiki, kanitha ĩkamanyitĩrĩra. Ĩĩ nĩ kũritũ biũ, kĩmũhuko nĩ kũritũ, kĩmũtũrĩre nĩ kũritũ, koguo andũ aingĩ matirenda fashion, marenda gũikara ũguo, mũndũ ahote gũthomithia ciana na ahote kũbindia andũ ake, koguo nĩkĩo kĩratũma andũ aingĩ maremwo nĩ maũndũ ta maya. Nĩ ikinya rĩkeneirwo nĩ arĩa mateithĩtio makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene, amwe matangĩrahotire gũkũngũĩra kumana na moritũ marĩa marĩ kuo na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Nĩ ũraigua atĩ niĩ no ngwĩrahĩra gwĩka ũhiki wa Jubilee tondũ ndoiga njĩke ndĩ wika ndarĩ afford maũndũ manene ma ngiri na ngiri, no ũyũ wa Jubilee nĩ mũkanyitanĩra, kanitha ĩkamũteithia, ĩkamũrugĩra, ĩkamũhe keki, na mau nĩmo maũndũ marĩa manene makoragwo me challenge thĩinĩ wa andũ magĩbanga mĩbangĩre yao. Atongoria a ikundi cia kanitha makoretwo makĩhũthĩka kwarĩria arũmĩrĩri ao kũiyũkia mweke ũyũ ũrĩa kanitha wa Gatoreki ũheanaga o rita rĩmwe mwaka. Na kanitha-inĩ, the moment mathiĩ kanitha-inĩ mamenyithio na matarwo ũhoro wa kanitha, mahote kũmenya atĩ ti makari manene ona ti indo nyingĩ, kĩndũ kĩ bata nĩ kũingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa kanitha-inĩ, agakorwo aumĩte na kanitha-inĩ, akagaga kwaga kuona ũtonga mbere, akamba gũthoma na akamenya atĩ to nginya akorwo na indo nĩgetha eke ũhiki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Loreto, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩgũtuĩke.